Thirikari kurekereria kigina kia bilioni 4.6 kia marihi ma Inua Jamii kuri nyamwena wa Ngomongo Kirinyaga. We are being deducted for the same. The question is, why are we begging for services that we are rightfully supposed to receive? We are saying as teachers of Mombasa, teachers are supposed to be respected, and this is a demand, and we are not requesting for that. Na wananchi wakasema hawataki. Na vile ambavyo ninaongea hivi, hakuna license ambayo itapeanwa jura kuna ndo mokira rusini wa muthenya wa muthe na ndaingira hawe gate ni ndakora mitete mangitwo yothe na marigo na ndo kila kindu giothe kiranditwo mugunda ndeni banega muno gwetura riri tondu ndiritire mugana maita meri andu ni maragagira muno kathakani kahike na thakianda ni mathaa mega ma miaraho ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro kumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni anyitete mbaru ikinya ria thirikari ya Amerika ria kumurika weru thiriti yayo na Kenya thiini wa ngwataniro ya kiugitiri ya NATO. Gikaro-ini na andiki a mohoro riria thiete na mbere na icera riake bururi-ini wa Amerika, Gachagua augite ikinya riri ni kumana na mauru maria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igitungia muingi. Ona kuri uguo ni athingatite Amerika ndikae kuherithia muingi wa Kenya, no angikorwo ni kugathika mikana o yothe igathikire President William Ruto ari mundu kiumbe. The evidence is everywhere and you must be held to account. William Ruto, that evidence is here in America and there's no way you can run away from it, and those things will come to light to the American government and the American people. Please don't punish Kenya because of the atrocities of William Ruto. Don't withhold military aid to Kenya. Don't withhold sharing of intelligence with Kenya. Don't withdraw all those facilities that come with that privilege of being recognized as an ally of the NATO states. All we are asking the American government to do, once you confirm all these concerns, help us. Don't have sanctions against the people of Kenya. Impose sanctions on William Ruto as a person, never to come to America. Thirikari nirekereirie kigina kia mieri iri kuri akuru aria mari mawathe na ciana cia ngoriai mubango-ini wa Inua Jamii. Kigina giki kirekereirio thutha wa gukorwo giceritheirio kwa hinda ria mieri iri. Andu milioni 1.7 nio mekugunika na kigina giki, o mundu akiamukira ciringi 4,000 iria ni cia kurugamirira mieri iyo iri. Tuthie mukomo riu nginyagia cikaro cia motungata ma muingi tunyitania na mwandiki Sam Njoguna na nigetha atumenyithie maingi megie kurekererio gwa kigina giki. Geithika Sam mathaini maya ma miaraho. Gathesha mwanyi muno Fidelis Wang'ang'a ni mutogo wa tarire hurite kambe thiini wa wabici cia utungata kana wabici cia NSSF kuria nikuo motungata ma Inua Jamii na gukorwo kana ndumiriri kuma kuri ministry no gukorwo ikirekererio kwa hinda riri gukorwo gikinyitana na maabitha thiini wa ministry no matutaririe hihire mutaratara wa gukirekereria kigina giki ukikinyite ku. Karibu sana Inoro FM iria muthikiriria na mutari marito mako. Nditorekwa ni Moses Mureithi na ni ndugamirire mubango wa mbeca cia Inua Jamii thiini wa bururi uyu na ni thengi ni tondu wa kamweke gaka umuthi ni twarekereria mbeca ikinyite muigana wa ciringi bilioni 4.6, that is 4.6 billion cia kuriha andu aria akuru na andu aria mena mawathe aria tutarakoretwo cereirwo kumariha kuma mweri wa 6 na wa 7 ni tondu ni turarugagia mwaka wa thirikari riria urathirire June na ni turathondekaga mitambo itu na nigetha tuike ya kumariha wega through the M-Pesa, na koguo umuthi twarekereria mbeca icio koguo mundu no guthie na kuhinya *222# agatuma mbeca no etumire thimu-ini yake na still no athie kwi agent wa M-Pesa ria wi hakuhi nake na ni akomukira mbeca ciake. We apologize ni tondu ni turacereirwo hanini kumariha no muthenya umuthi ni twarekereiria icio 4.6 billion. Ukinyere riu ni andu taigana uguo maramukira kigina giki na no mieri iri tu matamukirite. No mieri iri tu matamukirite mbeca
ciao andå arä a me thä inä wa må bango å yå nä mirioni 1,7 million na nä o tå tararä hä te mweri tå racerä na mweri å mwe no tå rä haga o mweri gwä kä ria mweri 5 tå koragwo tå matå mbä ire mbeca ciao koguo rä u nä kä o twarekereria mbeca icio na nä arrears o må ndå wothe wä thä inä wa må bango å yå ekwamå kä ra ciringi 4,000 cia mä eri 2 ire mwina mubango wa kuongerera kigina giki kumana na uria thogora wa muturire wikarite na kwandikithio kungiri Kenya matanyeri tungenda ku expand kuongerera andu aria marareceive mbeca mbere ya twicirite oro wa kuongerera mbeca iria mundu mara receive hari kuongerera namba tondu turamenya kuri na ingi matarakemukira mbeca ni turithia tukiongagirira every time ni it is a regular activity koguo ni turithia na tariu twa tugoka mashinani na nigetha twandikithia andu engi aria makinyitie 7 years no ni undu twikaga continuously nigatha findini songano ikirucio ni muthuriti Moses Muriithi no ikirugamirire motungata ma akina iki kia mutaratara wa Inua Jamii na no ikiwa akururi no maikorwo magiki kenga ithithi thutha wa thirikari gukorwo igikirekereirie kigina kia meri 2 ni ndio na mangi no kundira mwana mwana wa kirwa studio na ndina Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Juguna Fidelis ni ngatho muno makiria Sam Juguna na tukiuma guku Nairobi riu tuthie kuria mucini wa Mombasa kuria arutani a mathukuru ma secondary mamenereirie arugamiri a ngwataniro yao ya KUPPET makiuga ni maramakungirie wara maugite matiganire na agreement ya nyongerera ya mishara iria irakinyanirio gatagati ka arugamiriri yao na kamiti ya kumandika TSC na ni mwandiki witu mwena ucio Francis Madi uratariria arimu kuma kaunti-ini ya Mombasa ni meyumiretie na kumenereria nyongerera ya mishara iria irega kurekererio ni thirikari makiuga mbeca iria mongereirwo cironania ati thirikari ndire na gitio o giothe kuri arutani goko bururi-ini. It is shameful that you add a teacher 700 then you deduct it to 400. What is that? And the media tells us that teachers go to the bank all the way smiling with 400. That's a joke. Kuna mwalimu ambaye alipata zaidi ya 1,000. Tunataka KUPPET watuambie, KUPPET National bwana Misori, tunakuuliza hivi, ulituongeza nini kwa sababu hatujapata. Makiaria kiharo-ini gia Tononoka goko Mombasa arimu aya oho ni mamenereirie agreement iria iriga gusainwo gatagati kao na mwandiki wao niwe TSC. We are very much dissatisfied as members of KUPPET about the recently negotiated CBA. It seems that our union leaders are not in touch with what the classroom teacher is going through. These people have been in office for long. They have got no exchange of no idea of what teachers are going through. Mathiete na mbere kuga mubango wao wa urigiti utwikite wa toho kuona ona hindi iria marwara matiteithikaga riria meguthie mathibitari-ini. I go to hospital, I'm told if I do a test I will not be given drugs. Tunasumbuana hapa na Minet kila siku. Tunataka hii Minet kuja wazi together with MAKL consortiums. Watuambie kwa nini walimu wakienda hospitali zetu hapati matibabu. We are being deducted for the same. The question is, why are we begging for services that we are rightfully supposed to receive? We are saying as teachers of Mombasa, teachers are supposed to be respected and this is a demand and we are not requesting for that. Oho ni marendekithia anene ao thiini wa ngwataniro ciao ta KUPPET magakorwo na ihinda inini iria matena mao ngwataniro-ini ici makiuga ni maramahinyiriria. Can we have term limit for these people? They serve us within 2 terms, they go home. We need to wipe the office and get leaders who can work with us. As a PWD, as a person living with disability and as a teacher, we have also been left behind. Nobody is listening to us. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa nĩ ndĩtagwo Francis Madi. Gukirite kiha itura-ini ria Gomogo odini ya Kanyeki-ini Kirinyaga ya gatagati thutha wa mutumia wa miaka 39 gukorwo anyititwo kiahinya akoragwo na mwiri wake ugateo mukira-ini wa barabara. Aikari maugite mutumia uyu ni oikaine amu arakomborete nyumba mwena ucio wa Gomogo. Mongereire kuga mwiri wake uma na nguraro aratake makiuga maratindite nake atari handu na rimu ingi urakaya kuongerereka gwa ciiko cio hagukuo gitiri makienda cifu uria wiriga kurugamia wira acokio. Maofitha autwiria ni mambikite uthuthuria. Kwanza tagwa Njeri wa Mwangi na ni mundu ugukaga bare nduka uga kuna mutumia komete bare tenguo so twasira uka kuna
cia komete atengori ukatakora ni mundu aragitwe na uri kubanaga uri muno totarunda umenginya nangu mwena wande plus au magumbiro na burana obio ko ndakamenyeke iratu cia simo wagonginya nangobia ko ndatakumanisha ko ndo malikarabo maramukabiria maroka marambio kuburuga na rastoka dwara dia wagiro na ketha tondu thaicio na umothe mundu ana kithie nduga kana kithikuria uko wakithi mundu ni kuigwa goya juju ni nani next atauliwa sibore ari gukumasokwe osia isokwe at least ko ikoro kwega na security enough ito makwajita go Richard twambe tucokerio matawa maya kwage kugie na utheri wa keri njohi ni ingihite muno itura riri agatatu sibure wari gukuri uria wabutirwo ri acokio wira tondu ucio ni ahotete gucokia security na maundu maya matiakoragwo kuo tondu turira kuigwa ihinda inene muno mundu aragitwo itura riri. Na turio ko mwena wa Kirinyaga borithi gicigo-ini kia Mwea ni marathuthuria ngero iria mundurume umwe arakorirwo oragitwo na mwiri wake ugatiganirio githaka-ini itura-ini ria Domba mwena wa Kutus. Aikari maugite mwiri ucio uronirwo ni ehitukiri aria maracokire kumenyithia maobitha borithi. Oho maugite mwiri ucio ni urambite gubutha na ni urikitie guthamirio mochari-ini ya thibitari ya Kiruguya uriri utwirio naguo urathio na mbere. Githaka gitwe gwitagwa Domba na kiragi tugutwe kana twatune ngukitheri takatuna akitherirwe getha ukora gukiria na getha ndu makabota kuona mwiso na mwiso ni matoba turime na ni tugubota kurima ni gwetenya ndero itinde kugati ikiruga ko Alito Joseph Kariuki in charge wa tura Domba ni ko ni mwene mugunda ni brother yangu eguthia mugunda kiroko akinya hawe mwembe akora thakame. Riu tuthie kaunti-ini ya Kiambu na borithi family mwitura-ini ria Githiga gicigo-ini kia ubunge gia Githunguri ni tungitio hathara nene thutha wa irio iria marahandite mugunda-ini wao gutemangwo ciothe. Maugite ngero ino iratabanirio ni gikundi kia andu makoretwo makigeria kumatunyukithia gicunji kia mugunda wao wa eka 16. Riu marakienda honge cia ugitiri mateithiririe niguo mahote gukinyira kihoto kiao. Ni Charles Gikuga wa Kariuki uratumenyithia ici. Andu a family ino kuma itura-ini ria Githiga Githunguri maratara hathara ya guthukangirio indo cia mugunda-ini wao kuria irio iria marahandite itemangitwo imwe kumunywo na miti gutemwo hatari kihariro. Eto Steven Muiruri gikam no gukirio njukirio ni andu menyunjiro wa nyumba yakwa magitinangia miti na thara uria wi mucie ucio na indo ingi nyingi muno tasi atumia ya ciana citu na aria angi aitu thara ni mutemange muige na bebe ni ndemange nyingi. Njitagwo Seraji Kwamburu kwina andu mokire rucini rwa muthenya wa muthi na ndaingira haria gate ni ndakora miti temangitwo yothe na marigo na andu kila kindu giothe kihanditwo mugunda. Kuringana na ene mugunda uyu maratariria uria mahofaneirio ni gikundi kia nyanake iria marekuira itumitwo ni mundu umwe makoretwo makigucaniria gicunji kia mugunda uyu. David Kageso gikanga tondu twina miaka 40 tutari tuona kihotogi maturite twagagagio ni andu marendaga mugunda itu kwa njia icio harari ya kwenda gutuia mugunda na njira tutoi na tutui njira iria yothe magereire ni getha moke maiye mugunda. Na thutha wa kuriria ni ndaigua ni andu matuire mauga mena mugunda guku nio mokire na matuthukiria indo icio. Family ino irahoya kuheo ugitiri na guteithio kiwatho kuona makoretwo makiguoyohio na kuheo mikana ya kuragwo na kumomorerwo mucii wao uria wakitwo mugunda-ini uyu. Na ndungimenya uria mabangite gutwika twina guoya muno ona ciana citu iria ciothe cihaha cina guoya tondu ni matugerage njira na tutirabangite kumiuma ndagika teno tutimenyete mibango iria matubangire mbere. Mugunda wi wothe wa uki ujumura wa muthe witu ni eka 16 na waya maugaga mandayaga ni mendeirio ni muthe eka 4.9. Handu-ini ha Inoro FM kuma Githiga Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Uramukira mohoro maya kuma metha-ini ya mucii wa utugi na utana Inoro FM. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM.
Mboto ya ugitiri mwena wa Narok ya Rugongo ni yathanite irabu ciothe cia wendia wa njohi hingo itũra-inĩ rĩa Enchora Ebori ni mwerekera uheanĩtwo kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ makiuga wendia wa njohi cia ndũgũgio ni ũcũngĩrĩirie ũhaguku ugitiri mwena ũcio. Wanyoke wa Mbugua ni aratariria. Ni thutha wa atumia mwena ũyũ wa Enchora Ebori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya Rugongo kũrũrũngana makiuga ũnyui wa njohi mwena ũyũ ni ũthũkĩtie athuri na anake na nikĩo marenda irabu mwena ũyũ hingwo tũrĩa Cecilia na Mijoi na Mary Kachura matarĩirie. Sasa tunataka msaada na tumekuja leo mbele yako kabisa. Kama wewe ni msasi, tafadhali faa hiyo kiapi bwana. Uone watoto wako wanakula kube, hawakusaidii. Wakija nyumbani tunalala msituni, wazee watupei amani kwa sababu ya pombe. Tunatishiwa maisha kwamba mpaka mtu unaogopa kupitia mahindi. Ukiwa nyumbani kama una mtu mwingine karibu unaogopa utafamiwa kwa sababu vitisho imekuwa mingi. Maripoti zinatufikia. Ukienda mtoni uko na wasiwasi. Sasa sisi tumekuja tuwekee mwangaza ya mtofaa ya chini. Kama kuna ploti ambayo ni halali ya serikali, watuletee police station pale ambao watatulinda. Na kwa sababu hakuna, tunaomba tu utusaidia mtuondolee pombe. Thutha wa kũmathikĩrĩria OCPD wa station ya borithi ya Narok John Momanyi ni ugĩte gũtirĩ kĩrabu ona kĩmwe gĩkũhingũrwo na ũndũ ũmwe kuga gũtirĩ license ĩkũheanwo mwena ũyũ. Na ninataka ukonifahamu hivi kwa sababu ofisa wangu yule mwenye aliniwakilisha kwa hiyo siku walienda wakasunguka hapo na wananchi wakasema hawataki. Na vile ambavyo ninaongea hivi hakuna license ambayo itapeanwa Njura. Na usiwezi unisikize vizuri. Ninasema ya kwamba Njura ya Bori hakuna license ambayo itapeanwa Njura ya Bori. Mwena-inĩ wake munini wa county commissioner wa Narok ya gatagatĩ Kennedy Mwang'ombe ni ahete mũkana arĩa mekwendia njohi mwena ũyũ na njĩra ya ngungo. Wale ambao watakuwa wanauza pombe kwa mlango ya nyuma mnatujulisha, kwa sababu tunaelewa kuna wengine hata wasingine wanaweka pombe kwa kiondo na wanaenda kuuzia watu kwa mashamba, si ndio? Hata wao pia mkiwaona mnatuelezea so that na sisi tunawaondoa miongoni mwenu. Ngiripotera mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbugua. Na riboti yo kuma Narok nĩ gũtutirihira mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Nakuru Avocado Farmers Day kĩrĩa nĩ gĩthomo kĩa arĩmi na kĩrĩa gĩgatabanĩrio Nakuru ATC Soilo tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Nĩguo gũthomesha igũrũ ũngĩetha thoko ya avocado cia nja wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Hũra 0722 406 941. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo.
mapema ndio best. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni hari indo utabatie gutiga riria wagura wigi yaku. Hari gakubia gekagirwo thiini mbere ya wigirire wigi iguru. Hari gicanuri kiria uri huthagira ni njiguaga andu magita brush. Hari maguta maria me ma wigi iyo na handu haria ungikorwo gicuria wigi iyo angikorwo ni wainuka mucii kana angikorwo na kanyamu ngithondeka kumandikiriria ruthingo-ini handu ungihota gukorwo gicuria wigi yaku. Kuri makoragwo nginya na tumihuko turia mundu angihota guikia wigi yake. Uragia niki kingi mundu angibatara ugakua nigetha ukahota kumenyerera wigi yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Miaka 22 mituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo ruiyirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo ukianirira biacara yaku kugerera Inoro FM. Ni gitugi kia mwanya gitangehereka mwaka-ini uyu wa Inoro FM, na nikio hindi ino turakungwira miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya niguo twihoka tuguteithiririe kwanirira biacara yaku niguo umenyeke na njira nene. Twakwirira guthie na mbere kwanirira wonjoria waku niguo umenyeke ni andu aingi makiria. Happy birthday Inoro FM X22. Nikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru. We wira-ini, we wabici-ini, we mugunda, we bicara-ini, we ngari-ini, we nduthi-ini, we petrol station-ini, we thibitari-ini, guku bururi-ini na nja ya bururi, no kanitha wa kurikiria. Na gutangire guhingire gukwira na wikarifu muno makiria amukira ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atia gutari atia. Ngai ni mwega, ni mwihokeku, ni mutugini, atuhe kanya, ni atuhe mweke, ni atuhe ihinda ringi, ona ni atugomithania nigetha tuthengerere giti giake kia unene ona giatha. Tumucokerie ngatho na tumuhoe aramithie no ya mbere ya mweri wa 8 mwaka wa 2025 ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru. Kanitha ni wa kurikiria na yo thaa 7 na ina ndagika 22 na we haria uri igwana manatithero we haria hagirire ihinda ria agirire ni undu wa gitumi kiria kiagirire na muno makiria ni gwethana na Mwathani, kumathana na Mwathani, ona muno makiria kumwehoka na kumwitikia ona guka twitikitie iguru ria maundu mothe ni tondu Ngai aturaga ari Ngai. Na ni undu ucio wi karibu kwa SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro kana Muturu wa Muiru kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru Blessed and Favor, na kuria kwa YouTube ona ria mu diaspora. Asanteni sana na karibuni. Ona TikTok ya Inoro FM na TikTok ya ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru. Na ni undu ucio igwana manatithero ni wikite wega guthura gukorwo hamwe nani, guthura tutirithanie hamwe, guthura tutwarane hamwe, guthura tumaniririe hamwe, guthura tuoke Ngai hamwe, guthura twitikie Ngai hamwe, guthura tutungate Ngai hamwe nake Mwathani arogocwo. Na uhoro wana kinya hau Ngai no atuhotithagia. Ngai ni atuhotithagia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na ni ati ringi wanageria undu ukerwo ndungihota, ukageria uyu ukerwo ndungihota, ukerwo aca we ndungihota kuhunjia, aca we ndungihota gutangatha, we mugambo waku ndungikuhotithia kuina, aca ona ndungihota kuruta wira ucio, biacara yo ndungimihota, ukageria ukerutaniria na ni ati maundu-ini mari mothe ndoka gukwira we wothe ugeretie, ona we ugeretie ringi ona ni kugia mwana nduri mutire mwagia, ona ukageria kugia na mucii na gukarema, ukageria ona maundu maingi, ukageria ona mathomo ringi makaga gukuingira, ndoka gukwira wihoke Mwathani ni tondu Mwathani no utuhotithagia, Mwathani no gukuhotithia, Mwathani no gukuhotithia, ni egutuhotithia, ni egutuma tuhote na agatuhotithia muno makiria wa mwihoka na wa mwitikia. Itikia Ngai utigane na thina, ni ari kuonagia maundu mega na muno ri wihoke Mwathani rugendo-ini ina mumenye wega tari nganja, ona wona thina tiga guoya
wegwa kaine gwake ndukahoto Ngai ni atuhotithagia na ni egutuhotithia na ni egukuhotithia undu ucio wothe oigite mbere Ngai no gukuhotithia na to gukuhotithia ona ni egututuria muno makiria. Ta imagine ya Israeli meweru-ini magereire maundu maingi, magereire mathina maingi, monete ruo ruingi, ona ringi makaya ukinya andu makona kae Ngai amatigire na kae Ngai amarekereirie, ona makarigwo kae muturire wendaga atia nao na makorwo ni hinya, ona toguo ningi ukariga ni atia maundu-ini mari mothe na ni atiriri Ngai ni okaga na agaturia andu ake ni tondu maundu-ini mari mothe Musa ni akinyire handu na gitongoria ciana cia Israeli kuria weru-ini akimariria na akimaririkania wihokeku wa Ngai na noguo ndoka gukuririkania ti Ngai ni okaga twamwihoka na twamwitikia kimera thiini wa gucokerithia Mathani 29 muhari wa 5 ni Deuteronomy chapter number 29 verse 5 mariko maigaga na nie nduire ndi mutongoragia miaka 40 weru-ini nacio nguo cianyu itigana kumuturikira mwiri kana irato cianyu ikimuturikira maguru. Hallelujah. Ni Musa waharagiria Israeli kumaririkania wihokeku wa Ngai, kumaririkania maikarite werũ-ini miaka vote, nguo ciao itiatarukire, irato ciao itiatarukire, na kumaririkania uria Ngai amateithĩtie na akamahotithia. Ona ni ndoka gukwira kwi Ngai utarekagiriria andu ake, kwi Ngai utatiganagĩria andu ake, kwi Ngai urũmbũyagia andu ake ona riria maundu maritũha, ona riria twarituhirwo ni muturire, ona riria twagerera ũritũ-ini, riria twaga, riria twahatiririka, riria kwagĩa ng'aragu, ona riria twarigwo ati hihi kae Ngai witu athiĩte ku. Ni atiriri Ngai ni atuhotithagia, Ngai ni okaga na twamwĩta ni atuhe kĩrĩa gĩothe tũrabatara na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ ũcio ũretigira gwĩka, ũndũ ũcio ũrona ta ũtekũhoteka, ũndũ ũcio ũrona ta ũtegũkinyanĩra, ona mũtũrĩre ũcio ũrona ta ũtegũtũra mĩaka mĩingĩ nĩ mathĩna na mathirĩ na mĩrimũ, ndoka gũkwĩra Ngai nĩ atemaga njĩra, ndoka gũkwĩra Ngai nĩ ateithagia andũ ake, ndoka gũkwĩra wĩhokeku wa Ngai nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ wa agu na agu, na ndakũhoera Ngai ũcio na wĩhokeku wake itwarane nawe, ige igũrũ rĩaku, igũkĩre, igũtorarie. Ta imagine ya Israeli miaka 40 nguo itiatarukire, irato itiatarukire, na Ngai ũyũ nowe ndacenjetie, arĩ kuo ekuo negũtũra tene na tene. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, Ngai ũcio hotithanagia no kũhotithia, ũndũ ũcio wĩrĩgĩrĩire kuma kwĩ Ngai, ũndũ ũcio ũtanyĩte kuma kwĩ Ngai, ũndũ ũcio wetereire kuma kwĩ Ngai, ũndũ ũcio ũrauga na meciria no kũiga nĩ ũkwenda, nĩ ngwenda. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndagwathĩrĩria ũndũ ũcio kinyanĩre no ũhoteke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Korwo nĩ niĩ we ingiugire amen. Tukiinago niwe Ngai uria turenda niguo Sara wa Mbui wa Kimunyi iria inene ria muonire rikiura Jorodani yakuona gicoka thutha werũ-ini miaka 40 nguo ciatarukire na irato ciatarukire. Uyu niwe Ngai uria turenda arokuhingiria. Amukira, receive in Jesus name.
inene ria kuonira rikiura Jorodani yako igwe gicoka thutha we waragiria iga ariko ima Ngai ni ahotithagia andu ake Ngai ni arũmbũyagia andu ake Ngai ni ahotanagira andu ake ritwa ria Mwathani rogoco kana tigwe Mwangi na Buda wa Mae na Olivia Kevas ona ritwa Chenga na Zavashiri Nome asante sana na John wa Kaedmen thekio muno na Susan Mubinare wa Kiruri na Michael Jogu ona toguo ningi nini ona wan Juliane to arajira no thiko igiri ciatigara tukutane kure Karen PCA kwa beredia thaa 3 Sunday mweri 10 mweri uyu wenana license service yako wakage kirokora na giheo license ni ya kujia kuma hauru nigetha thirikari ona yekire mukonde ndungata kuna ni mutungatiri thini wa bururi wa Kenya igogona ria licensing na Ngai uyu niwe turenda uyu wikagira andu maundu manene uyu hotithagia andu uyu rumbuyagia andu kana tiguo mundu gwitwa na wandu na thekio muno makiria tugitwarana wega na tugithie na mbere asante sana na tukira Mwathani uyu niwe Ngai uria turenda kana tiguo James Bugwa na Karaini wa Ngari na Esa Ndegwa wa Muthure na Wambui wa Ngaruya asante sana na Josephine Kahora na family ya Kahora na Maidome Mwagukode Kamatiri Samuel Maina Mataiga asante sana ubarikiwe tugithie na mbere yeni ona tukawagira ria managere rorito
ona hena mundu utagwo Fauru Kuria wa Kenya Power kuria Kangari na pore sana ni gutigwo ni your brother gutobita Njogo na Kuria mukamuhurukia rucio mweri 8 kuria mwena wa Rumuruti na kihoero wa kuena Rumuruti location ground ya Full Gospel rucio mugishoka mumuthike mucie kwa nyumwa kuwe Mweja High School kwa bereria thake na pore sana na ndona kiario wa accounts akije na pore sana. David Gige Taruru asante sana. Taruru eze Arias Magutu asante sana. Na bwana David Gige Taruru sade ni kwa licensing code ya PCA Karen Central Parish Mirimani South Presbytery. Asante sana. Gaiderio marutani wako na trainer wako matuga terika modernization ya Korea Karen Central ona tashiriko there Karen Central Korea PCA Karen na PCA Life Spring ona Presbytery ya Mirimani South wote wasalimike ona yaniara maki makora na gokuhe muthenya wa Sunday. Anita Alex Nedaku na thegio mona makeria asante sana. Na he mundu ajira tupatane PCA Karen very early Sunday nisalimie beba amizigore muru stage marehari ya base mtabatia na shaga wa Karoli Jimmy wa Juri mashina ina buba wanapenda kimuri na kurikeria sana. Wabarikiwe sana. Thank you. Moaso shop Korea mwena wa Rimuru yani na maudu magoka magirite kwagira tukihoya mothe inatukia bararia watheru na tukimwirane mwega ni atwendete na to uguo ni ati nguririkanie we urarigwo ni atia na we urarigwo muturire wendanga atia Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni arumbuyagia andu ake maudu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona family ya mwari wa ithe witu Richo Wanjiru wa Ng'ang'a kana Wanjiri poreni sana ona kuri mutumia wake Daniel Ng'ang'a Njiri na magake muhurukia muthenya wa rucio kahoro ya PCA ya Kuria Ruthigite rucio wa gatano mweri 8 cokia thiko mugunda kwao bobo-ini hakuhi na kioski ya mai rohuruko horo mwari ithe witu Richo Wanjiru Ng'ang'a kana Wanjiri tugitwaranaga wega tukihokaga mwathani tugitikagia mwathani tugitagirira mwathani ona tukihokaga mwathani coco arugenda kuona we kuria Boston na tugithi na mbere no turo uyu tondu ni uri maundu maingi matengeragia na makahanyura mundu na gukarigani atia kwi hindi mundu ageragia ukagerio ona muini uyu tweri John akina ndageririe mothe makirema ndageririe mothe makirema no ndageria Jesu akihota no ni ugeragia maundu makaga guthii uri urenda makaga guthii uri ureciria magathie uria gutagirire na maundu ringi makarehe thina ringi ni urathiete wega ugathie uhwererekeire ringi urahena ugima mwega wa mwiri ukambia gutindikwo ni ndwari maundu mangi maritu magoka mucio waku urari mwega urari na thayu gugoka maundu gugoka ihuokanio gugoka moritu ona wira-ini ona wira waku maundu makaga guthii uri ureciragia ringi ona ukakugia baita ukahanda irio ikaga kumia ukaiga mahiu makaga kugia na umithio na maundu makaga guthii uria marathie no karigwo ni atia guguikara no karigwo guguthii atia no karigwo maundu meguthii atia na megwika atia no ni atiriri nigwenda gukumiriria ona ria gutarathie wega ndukae kuona kae Ngai atari kuo kana kae Ngai akumenete kana Ngai kare gukuherithia na kuherithia kana ta Ngai hihi atiganite nawe kana hihi Ngai kae atari na wira waku na doka ukuririkania ona varo ikinya andu akiandikira kanitha wa Korosai na kumomiriria na kumaririkania Ngai ari hamwe na inyue ona kwi moritu Ngai ari hamwe na inyue na ni akumuhotanira Ngai ari hamwe na inyue na ni akumutoraniria ona Paulo ningi akiandikira kanitha wa Korintho akimariria na akimomiriria ugithoma marua make ma mbere murango wa 10 muhari wa 13 onerete ati maundu macio muragerera kuri ona andu angi maragerera to inyue no Ngai ni mwoke kuni ari mwonagira njira ya ruriro akimariria ningi thiini wa marua makere mari andikeiria Korintho murango wa 12 muhari wa 7 nginya wa 9 Paulo akimaririkania uria thecetwo ni muigua uria thorn in the flesh uria gereire maundu maritu uria onetio thina
nyukurika na varwe na mathina ma mwiri ni hariraga maitho mirimu ona meri ikagweka vokana iria-ini vona vauru nginya uhoro wa gikuo uhoro wa kuhurwo bara ndodio no akimera gatagati-ini ka maundu macio mothe ri gatagati-ini na ngithaitha Ngai muno ri anjehererie muigua ucio gatatu ri Ngai anjire hapana no muhaka utindikane na uhoro ucio no undu mwamwiriria atiriri ni nguguhotanira ni ngutwarana nawe wega wakwa ni ugukuigana ni tondu wega wa Ngai woneka haria hahinya rwona ndoka gukwira atiriri wega wa Ngai the grace of God wega ucio wa Ngai ukuigane uguteithie twekanie kiriti uguteithie tovore na utorie uguteithie maundu magire na muturire wagire wega ucio wa Ngai ukinyanira muturire-ini waku wega ucio wa Ngai ukwagirire wega ucio wa Ngai urokuigana riu na hingo ciothe thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ningi ria Roho Mutheru korone niwe ingiroiga ameni kana tiguo Beni Ndung'u rwimbo rwitagwo Tarora ho haleluya wega ucio urokuigana rikane kuria kware besha star 272 star 1# besha farifari na mafata makwange iturura amundu no gagione niona inge gwitano rimu niyuago kanjokeria na ugi Ririangurarire mbaraini cia muturire uyu ndukahariwe ni unumbu yagia irondoko hano gakiriria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe tarora utugi waku uria unyingihiire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo ni wira uria we warutire Kalibari-ini gwanye ndure muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkora ngĩng'ara na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya Conjura nuna wega waku papa Gotura waku nguinagĩra nyĩmbo Nindĩra raga mawĩko matuka nguĩ wama Warathima mũndũ na ngĩgunĩka Ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire Yeah.
Tarora wone otugi waku uria unyingihire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya wega ucio wa Ngai no tugi wa Ngai ruhani ho mundu akinyaga Ngai na ni urionete maundu mwatha nine ajirire ira thimo nyingi ndihokaga kiugo giaku muoyo wakwa wothe na tukagatha muthenya tukamwambararia tukamwira ni wega kana tigwajidikon Elizabeth Nyoka vinagwiririe kanitha waku wa kuria togonye na ni wonete ritwa ria mwathani Ngai witu Mregoshwa na ria barario na wajira sare tu hamwe kuria PCA Karen. Karibu sana and God bless you and do you good. Ona githara wa mitato ni ndiramuona ni matigitu na maito wa mukuru na umwabo igathata na makamuthika mweri 14 wenana etagwo Ndoga ametato kana githara niguo ndimwe poreni sana mahinda ma marito makieha ona ninge maithori Ngai amuririkane Ngai amuonekane na githira muthutagwo Joseph Ndegwa ari kuria Seattle USA ona Gilbez and Komoria Francis Gige kana Kenani asante muthemo Gijogo waishaga shiro kuria Teto asante sana Ndana Joroga Julia Kejira hena muruto ureta wetagwo Victor Oresi wa grade 7 Korea PCA Primary Elbago ni amuthionekania made morito 28 ene mwanamke mukuhe muiro na kireta uniform ya braki jacket franga braki shati ya white muvuto muiro na irato jiro aragia gethoi na ikoge mwana na umenyithie borithi oyothe yewe gukuhireirie na tumakioka mwana ucio ni gukionekana na Victor Oresi na nigetha maundu magire kwagira muno makiria na hena family getigetwo ni mwandu wa the e-commerce na ule urokete tawo Aris Kairo Kariuki mutumia wa Martin Kariuki ni brother ya Aris kama na brother ino ya mudogo wetu Ikama mushiri wa Ikama kana Ikama mushiri wa Ikama of course poreni sana nigutuwa ni Aris Kariuki na mugake muhurukia Tuesday next week mweri tworofu wena na kuria kaguthi kadara Muranga na nikurago manuwa muthenya mushie kwa muthuri wake Martin Kariuki kuria Thika Delta Zone Phase 10 Makogeni yegithina bena kumuhethayo nake Aris Kairo Kariuki ahuruke uhoro riu hatiri undu na atire ganja ni hakinyaga handu za guthikiriria na kuona maundu ni marituhire onake mwathani Jesu agiyukana akihotana na agituhotania na roho kuhotania na roho hotania na roho tutoraniria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ati higa riria wegirwo ni akire tamakani wale tuikite higa ria koine kana tigwo Frosi John oh yes Kori higari rigaga Todori tigirana gana mahiga muge Akia hekaro magi kire agira fata Makire te aniria na makiri ganiro Kene ikona higari riagiro Niriori tuikite niriria koine Rekodi shaugaga maiga mothe ni macogetu Ruria mwanyo cio ritigana gukioneka
Ndeto kora ya kudorita gionekire Kione ikona higarire areregiro Niyore twekete rere koine Konore wanyarare tonya kia barare tio Nigia kaheare twaine gukira mothe Kione iton matwaya ode anyururia Nigokiria tokire tio nigoko kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hade tokimera kero kiariri Nagita akimonekana niryo methaga Ene mare unero rira mateanirie Rigituikanire ihiga ria guthiga mwanya O akio aria mariagire bata No maretire ihiga inene ria koine Kione ikona ihiga rira areregirwo Niyore twekete rere inene ria koine Konore wanyarare tonya kia barare tio Nigia kaheare twainene gukira mothe Kione iton matwaya ode anyururia Nigokiria tokire tio nigoko kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hade tokimera kero kiariri Jesu niwe igariri inene ria koine Na hekaro diriko ginya abarare Onawe mwitikitie ndirenda kumiriria Nyakoneire hadu thini wa riri wake Inyue gobosha kirigiriro miririai Todo marigiririo manyunene kwagira Aria makuhugire nguo cia matangari Acio no magakuhumba ngoga cia riri Kione ikona ihiga riria areregirwo Niryo ritwikite riri inene ria koine Konore wanyarare tonya kia barare tio Nigia kaheare twainene gukira mothe Kione iton matwaya Na muciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kanithani wa kurikiria na tuthiĩte wega iga rĩrĩa rĩaragirwo nĩ akĩrĩa rĩtuĩkĩte rĩa koine na rĩu arĩ na ariũ witũ Ngai mwega na mũtugi atũririkane atuonekanĩre atũrũmbũiye atunyamarũre atũatũre atuhonie atũmĩrĩrie atwĩkĩre hinya atũtongorie atwarane na ithuĩ athiĩ na ithuĩ na ikare na ithuĩ na atũranie na ithuĩ na atwĩkĩre maũndũ maingĩ na manene tũmwĩhoke tũmwĩtĩkie tũmwende tũmweterere ona ningĩ Ngai mwega na mũtugi arokuonekanĩra na maũndũ macio makũgĩteire hinya na magũkũritũhĩra Ngai aromathengia Nokera no kibora mehia manyu ndamune na moko-inĩ ma Ngai aromuririkana na mumenyagĩrĩra na twanage na inyuĩ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai tha na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na gũtangĩrĩ mũingĩre gũkwĩra njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ shalom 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 na rĩu ũhoro wa nakinya hau no tene reke tũigue rũrũ hanini rwa simama na mimi St. Francis Kenza Catholic Choir agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ Yesu na kutafuta
Nani ne kurikia ndare kia Fidelis Siriki andå maigua maå ndå marä a mathiaga na mbere Regamete ni ngoragwo njukite kanua gakwa ndire gakwa gacunge ngira kwa garucunga ati such a way that ati ona microphone girik yoi miari rejeragia ni mari na wigi yoi toroko ngiria muthuri ni muturi Gordon no ngĩwaragia tusambia bio asa twakurekereria ni ndĩrerĩtwo no ngiuka gũthi kwamũrwo rĩ egũkorwo atũmanĩte na akahũthĩra andũ kũnjagagia nĩ tondũ wa rĩrĩ you see kageria kwaria Jomo nĩ ũrakuona Gona rutira wakwa toni andike ni ndĩraugire atĩa mũturi no rĩoigire ũmwe mũno na nĩ mũrekaga mũno nĩ mũrekaga wega tukona mũgoka zade ni mũrekaga mũno wĩkĩte kuna ũkage ndasi ciakwa ndĩ ũkaga no kanyua zĩtirakate ni mai ngari gĩkĩnyua gũkũ matũrĩ kũigaga harĩa VIP oika harĩa mbere tukuigire bounce tondũ we wana gũtũgia mũro nĩ ũrenda kũinuka to tunya nginya thimũ wathi kũinuka ũkanyitwo nĩ bounce menda cithiraga kĩndũ thake thaa 10 ugoka rĩu thaa 10 mũthenya nyuma gwakwa mũthenya wa mũthĩ ngacoka rũciũ nĩ ũriumaga rĩu koma mũgithi ũkamba kũinuka ũkarĩ rũcinĩ ũgoka ũgakora ngĩrĩkia kũracũria ũgoka igĩrĩte cu hega ndaigua macio mothe ndĩ mũndũ mwathĩki ndaigua twasapotana ndaigua nĩ gũsapotanaga I really support you kiro hiki wakwa ni ndakenire mũno ngoka kĩ nithoka na ndasi yakwa nake joy athi ayo goka ndasi nĩ ũrĩ wanjĩta ugoka urenda goka sadi 45 nĩ kĩkũrĩ 45 nĩ ndasi mũraina kĩ mũgithi taina mũnini na mũkaina ndĩ mũinĩre mũthuri ũyũ kana ndũrenda kũinĩrwo ina ndĩrĩtwo nĩ Wandaramai kapiano I miss you sweetie ha ndũndore nĩtwendanĩra kĩra urarora gĩtaũnĩ ng'ombe haina wewe mwĩkĩrĩte ndũkĩrũgame njoe wĩine ta mũini tũrani ndĩ wĩitaga kũndũ kũu ndũroria andũ maranyua kĩ tudukirugame asa nie jawa asa kekore ndirareherwo kiria mai ma kunywa mimero tunaimbianga wanasimamanga muturi simama tudio usiharibu asa haribu link ndogira mukuru arugame lazima ndio wanasimamanga hata ni wanatakanga te haria kuru nigetha twira matuko maiki thino asa ukikoje kadasi ya kwani aruga asa mukuje kina nyimbo cia dasi etokagia bandita ogurumara uti mundu tokaga ona refari mwenyewe ndaika toka nita waidi kama toine tukoina atia Duke diti go duke na ni da kuri kire kunyuge double double kick
etago double kick tondo rĩu nĩ twacemania nyumba ũrĩra ũrĩendaga enjoy kore na hinya wanyo siku kana double icio nĩ nyola maĩ ma minero wewe likia maĩ ma minero haya nisoke hare ndio vita ni ni ile stage wewe ni naomba nakuja akio autodo sasa ndio feel ni kwenda kusokeria rubaru kwenda kusokeria rubaru wewe ujibu wewe uko wewe kasoma ndio night ya kwaria rĩu eno kuenjoy rubaru uguo ene tondo rĩu nĩtacemanie nyumba ũrĩra ũrĩendaga nĩnjoe customer wanyo double kana single thiĩ na kũu we ndĩrenda maĩ asa muda zitaragia wito arayo kata ira wito muda kakaia tena we mwega asa kasa unataka nini na customer ni muda tũrathia kũndũ kũu no menye maĩ muda ugaga double ni maĩ muda wa double tondo rĩu nĩtwacemanie nyumba ũrĩra ũrĩendaga ukidore tindira bwana uranyo double kana single nderoboine boko da double kana single nderoboine ni onywe nda mundu kira na mutumia nĩ gũkira uramenyithio nĩ Ino FM haha nĩguo tũkamenyithio kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na